Thina wa kwaga gwa kuiga miri icigo-ini mbunge cia Tiaty na Baringo ya mũhuro ndũgũthiraga Watĩra. Kuona mĩeri kĩhĩri thutha wa ekinaĩ kũhithũkĩra mocarĩ ĩno ya thibitarĩ wa Marigat gwakwo werũ kwayo gũtirĩ gwacokereria. Ekinaĩ mahithũkĩire na magĩethera na mabati ma kũigĩrĩra mĩrĩ o hamwe na waya cia thitima, ũndũ ũrĩa wathararirie tabarĩra ĩno ĩrĩa yarorete kũhingũrwo. Kuna jambo ambalo imetukera sana, ambayo tulisikia kwamba kuna watu waliingia mpaka moshari ambao ilianzishwa na serikali kwa sababu hiyo ni bado ni mradi, na kaanza kutoa maiti zile masanduku ya kuweka maiti. Wizi uliweza kufanyika hapa na wakaweza kuiba zile tray za kuweka mwili katika ile chumba katika friji zetu za kuhifadhi maiti. Tray zote 8 ziliweza kuibiwa. Mocarĩ ĩno yarĩ ĩtuĩke kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ, ĩndĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ mathiĩte na mbere na gũcaya kuona matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuoha thabarĩ cia kũraya nĩguo gwetha motungata ma kũiga mĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ na ngarama nene. Kuanzia Tiaty pamoja na hapa, hii ndio ingekuwa ni sehemu ya pekee ya kuhifadhi mwili ambaye haijawahi kujengwa. Hii ndio ilikuwa ya kwanza, lakini imeweza kusimamishwa kwa sababu ya wizi ambao ulitokea. Thũgũrĩ ya wendia na ũgũri wa cuma kaunti-inĩ ya Baringo nĩyo ĩtũmĩte mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra kũrika ũici-inĩ, kũrĩa marathũkangia nginya tabarĩra cia bata nĩguo mone mbeca cia naihenya. Hao watu ya scrap ndio imeleta hii tabu yote. Ndio wamefanya hata watoto wengi wamewacha shule, na tumejaribu sana kuchukulia hatua, hawaingii sijui wako na dawa gani. Lakini sio vyema sisi kama wananchi tuharibu mradi ambao tumeletewa hapa kwetu karibu, kwa sababu tulikuwa tukienda mpaka Nakuru mpaka Barnet, na ilikuwa ni changamoto na itakuwa very expensive kwa sisi watu ambao ya chini sana. Ĩno no tabarĩra ĩmwe ĩrĩa ĩhutĩtio, amu tabarĩra ya ũrĩmi na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ ya Pekera ndĩricĩte. Ekinaĩ aya makĩiya mabati marĩa mateithagĩrĩria kũhingĩrĩria maĩ, ũndũ ũrĩa ũrorete kũrehe hathara kũrĩ arĩmi. Irrigation infrastructure, especially the water control gates. We have found that there are a lot of people around the scheme who have been vandalizing those structures and selling those products to our scrap metal dealers here in Marigat. Aikari nĩ makũmithĩtie wanangi ũyũ makĩenda thirikari gwĩkĩrĩra mũkana thũgũrĩ ya wendia wa cuma ngũrũ, kuona thũgũrĩ ĩno ĩrorete kũhotomia tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere iria nĩ kĩguni kĩnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ na nja ya kaunti ya Baringo. Hatutaweza kubembelezana na wahalifu ambao badala ya kuchunga hii development ambayo serikali inaleta kufaidi wananchi kwa jumla, na kuna wachache wanakuja wanaharibu. Sisi kama serikali hatutakubali. Tushirikiane tuweze tuchunge miradi zetu, maendeleo zetu ndiweze kuleta manufaa kwa sisi kama vijana na mji wetu uweze kuonekana mbali. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega Wabuthia.